Edday Ndeto nĩ arĩkĩtie gũcanjamũra arũmĩrĩri ake na njĩra nene mũno o arĩo USA nao me gũkũ bũrũri-inĩ Kenya. Edday Ndeto akĩonekana gũkorwo agĩikĩria Samidoh na Karen Nyamu mũgwĩ na thutha ũcio gũtiga arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno makiuga Edday Ndeto nĩ athũka rĩu. Na this came after Edday Ndeto gũkorwo akĩrwo nĩ mũrũmĩrĩri ũmwe ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere kana marĩa magĩkoretwo makĩonekana between Karen Nyamu na Samidoh, mafans ake makĩiga Edday up to date. Na rĩu Karen Nyamu na Samidoh nĩ marakorirwo magĩtrend o rĩngĩ thutha wa gũkorwo magĩshare video me hamwe kũndũ maronekana me kũndũ hamwe nyũmba hamwe, na thutha ũcio mũrũmĩrĩri ũmwe aragĩkorwo akĩribotera Edday Ndeto akĩmwĩra atĩ it seems Samidoh araire gwa Karen Nyamu. In the video that they shared together, Samidoh na Karen Nyamu magĩka challenge ĩrĩa ya usiniguze, na Samidoh indeed nĩ aronekana e nyũmba mena Karen Nyamu, na mũrũmĩrĩri ũyũ aragĩkĩra Edday atĩ imagine Sami alilala kwa Nyamu but may your wish be granted. Na thutha ũcio nĩguo Edday aragĩkorirwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩikĩria Samidoh na Karen wake mũgwĩ na kũhana ta aragĩcogotha na gũkorwo akĩanĩkania Samidoh. Edday agĩkĩũria atĩ kai Samidoh akĩhikĩtio atĩ kwani ameolewa kwani, arĩ response ya Edday Ndeto. Thutha wa Samidoh kuonekana e nyũmba kũndũ kũmwe mena Karen Nyamu, Edday akĩũria kai Samidoh ahikĩtio nĩ Karen, arĩo response yake kũrĩa arakorirwo nginya agĩtheka mũno, ũndũ ũrĩa ũgĩtigĩte arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Magegetio mũno nĩ how Edday responded to Karen Nyamu na Samidoh being in the same house, na magĩkiuga amwe na magĩkiuga nĩ makena mũno nĩ Edday gũkorwo akĩrespond in such a way, na ĩrakorwo ĩndereti nene mũno amongst arũmĩrĩri a Edday Ndeto, na ũmwe agĩkiuga atĩ Edday karoheni umejibu vizuri hata mimi nashindwa kwani ameolewa siku hizi atajua hajui. Na ũngĩ akera Edday atĩ hauna chills, I like it, na ũngĩ akauga good girl for answering. Ũngĩ agĩkĩra Edday atĩ Edday you becoming a bad girl but I like it, na ũngĩ agĩkiuga atĩ wauga ũnjũrage when you are happy we are happy. Na ũngĩ agathiĩ na mbere na gũkiuga hehehe aki Edday ati unauliza kwani Sami ameolewa, na ũngĩ akiuga haki wewe Edday be strong mama. Arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno reacting to response ya Edday Ndeto kũrĩa arakĩũria kai Samidoh akĩhikĩte. Gũkũ arakĩonekana gũkorwo me video-inĩ mena Karen Nyamu in a house together. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.